Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Karibuni origi ndamu wata ugeni ogoko wa Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Na ndacũthĩrĩria rĩu nĩndĩrakĩona mahinda marĩa mũgũgĩetereire mũno makĩria nĩ magĩkorwo magĩkinya mũririkanagia Farmhold Ventures Limited na wega ũkĩgũthũke kũrĩa Ruiru Town na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩgucia mũgũnda waku andũ makĩgaya indo rĩ ndũgakiuge nĩ wagĩkorirwo gĩtigwo nĩ thutha na ngagĩkĩona maũndũ me sambamba. Ũngĩingĩra mwena wa Facebook ya Gikuyu Television nĩ gũgĩkora live na mwena wa MC Rosemary Karey KRM, Rosemary Karey page ona mwena wa Mike Rowa. Mike Ngozi. Darere. Eish. Mike Ngozi. Habari gani? Mike Skin. Producer tafadhali ihinda nĩ rĩagĩkinya nĩgetha eroreri aitũ magĩkorwo makĩona mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, the big star. Ũhoro waku? Ndĩna ũru. Oh yes. No ona gũtuĩka to kwega. Aya. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrakĩigua. Oh yes. Nĩ nduzĩte arata maigana ona. Mũno kũrĩa gwitũ Mang'u. All right. Andũ maigana ona. Rĩu ndagĩũka ndĩkĩrĩo na thĩna wa ngoro. Nĩguo. Meciria. Oh yes. No ti kuga atĩ thĩ nĩ ĩrathira. Aca. Kwĩna hope after this corona. Nĩ horo wa ma. Koguo nĩkĩo wanyona haha. Oh yes. Kĩrĩ mwĩre ndũmĩrĩri kuma kwĩ Mwathani. Nĩguo. Ngai araigire mwacoka o mĩciĩ ĩyo ũmũhoe na njĩra njega tũkũhingũrĩrwo nĩ ũhuru. I tell you, no gũkwagĩra tũgĩtũragio nĩ kwĩyũmia na tũgagĩkena gũgĩkorwo nawe gũkũ gwa Gikuyu TV. Tiguo rĩu. It is definitely the first time kwa haha. Nĩguo Mangai. Nĩ kambere na wagĩũka na mweri ũyũ wa August. We nĩ ũratambũra nĩ mweri mwerũ? Nĩwĩtigĩrĩte? Kwa nini? Tondũ warathiĩ na arata akwa aingĩ mũno manja aini. Ũngĩrora wega nĩma atongoria bũrũri. Very true. Nĩwĩtigĩrĩte mũno. Ũguo no njuge kĩambĩrĩria tũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩa Mwathani. Oh yes. Tũthiĩte ũguo. Nĩguo. Rĩu kũu ũkĩrehe rĩ. Wĩkĩrĩagwo ũrĩa kĩigwo nĩ mwene. I tell you. Rĩu kũu kĩige. Yes. Keji put wega. Keji put. I tell you. Tũtirari ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ. Aca. Gĩtama gĩkĩ. Yeah, wagwan. I tell you. Na the band gakĩona mechonjo karibuni sana. Tarũ wĩ smart ũmũthĩ rĩ. Ũgaikara ũkĩaragia tũthũngũ. Yes. Ũguo tũthweri. Nĩgetha ũtuĩke mũndũ sexy. Aya. Yeah, please. Hau mũno ũgatuĩka mũndũ kĩ. Ũguo kwenda corona rĩ. Hata kuona ũkĩgĩa na sponsor. Aja. Mami ani tũramacaria mũno. Kũmatha. Nĩ ũmatho tũrĩ. Na ũhana wega mũno green and white. No kũria tĩrĩ. Yes. Nĩkĩo tagwĩ sex taste. Sex taste. Ngwĩciria ũrĩga kũhoro wa gũsanitize. No menya statement ĩyo rĩ niĩ ndathoma memba haca angĩkorwo tiguo kugaga njĩra ma nĩguo kugaga. Rĩu gwĩtagwo gũcani na menya nĩ tũkũĩ na unique style ĩrĩa tũinagĩra. Otherwise rĩ yes hatirĩ handũ hau Ngai arokĩra. Nĩguo. I tell you. Kũria atĩrĩrĩ. Yes. Andũ arĩa marakũba ngoro wagĩtangĩka nĩkĩ? Oh yes. Angĩkorwo nĩ wĩhokete Mwathani. Nĩguo. Watangĩka nĩkĩ? Ndwĩhoke Mwathani ũkorwo hĩndĩ ciothe ona agĩũka rĩ nĩ ũramenya we namba wa. Rĩu nĩ ngorwo ngĩmenya at least. Ngorwo gũkũ nĩ gũkũ tarĩu we nĩ njũĩ wĩ fan wakwa. O biũ na mbemwe. Mũrũta mũnene wa bũrũri nĩ fan wakwa. Nĩguo. Angĩkorwo ciothe mathikagĩrĩria gũkũ thĩ. Kĩrĩa kĩrakenia andũ gũkũ. Na kũrĩa igũrũ. Nĩguo. What is the problem? I tell you. I am one of the one. You're the one. One of the biggest. Oh, nani. One of the. Ndigwa he mũraika wĩtagwo Mikaeli. Yes. Mikaeli ũcio njiguaga nĩwe guardian wako. Hecha. Makona Mwathani yakwa. Rĩu angĩkorwo nĩwe guardian wakwa rĩ. Gĩkĩrĩha. Ũguo. Tũkiuge atĩ. Wee ya kanitha ĩrĩa yago kanitha. Nĩguo. Angĩkorwo mũraika Mikaeli akorwo kũu kwa Ngai. Ya kanitha ĩrĩa yago. Kũu. Tũkiuge atĩ ithuĩ. Mwĩroreri. Ihinda nĩ rĩagĩkinya na ũgĩcũthĩrĩria screen-inĩ yaku nĩ ũgũkĩona namba ĩ hau
ikiambĩrĩria na 0746. Yes, 0746. Eyo namba tia maũndũ maingĩ nĩ mweri mwerũ jameni, tuongeleshe hapo aliyachezeni kama nyinyi na nĩtũgũikora tũgĩcokia ngatho no gwenda twĩke atĩrĩrĩ. Yes, tũmahingũrĩre ũtia kugu ũmũthĩ thakarĩ. Oh yes, ũhingũrĩre Mwathani na kĩrĩ. nĩguo Mwathani Ngai ngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩ ũtariĩ, wona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Kuri Yesu rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ, ngatũra ngumagio rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngindaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku gĩa kũhũra ngita. Mũkũri Yesu rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ. Ndaina atĩa hau? Ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku gĩa kũhũra ngita. Irĩma nĩikenagia maitho mũno na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku gĩa kũhũra ngita. Yesu Kristo akuire atũhono ithuothe tũkagaĩrwo mwame. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra wĩ mũnene, wĩ mũnene nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngai nĩ mũrũngarũ nĩkwenda andũ arũngarũ, nayo thĩ nĩ mĩgarũ nokĩo twagonyokire. Na waka harĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyo ta mĩtarakwa ya Lebanon noguo kũrũngara. Ngai nĩ mũrũngarũ nĩkwenda andũ arũngarũ, nayo thĩ nĩ mĩgarũ nokĩo twagonyokire.
na waka harĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku ta mĩtarakwa ya rembano noguo kũrũngara Ngai maũndũ marĩa makũgonyoraga ta mĩtarakwa ya rembano noguo kũrũngara na makahĩra Ngai maũndũ marĩa makũgonyoraga ta mĩtarakwa ya rembano noguo kũrũngara Ngai nĩ mũrũngarũ nĩekwenda ndũrũngarũ nayo thĩ nĩ mĩgarũ nokĩo twagonyokire na waka harĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku ta mĩtarakwa ya rembano noguo kũrũngara onawe mũragani woka he Ngai ũrĩ mũgonyoku ta mĩtarakwa ya rembano Forire mundu woka he Ngai arĩ mũgonyoku ta mĩtarakwa ya rembano noguo kũrũngara onawe mũmaraya woka he Ngai ũrĩ mũgonyo ta mĩtarakwa ya rembano noguo kũrũngara nawe ũranyitirwo mbaũ ũtukũ ũkĩnyua mathaa marĩa makananie ta mĩtarakwa ya rembano nyendeirie njohi hwaĩ kwanja harĩa nĩ wamenya mathaa maruti mega ta mĩtarakwa ya rembano noguo kũrũngara Ngai nĩ mũrũngarũ hena ũndũ ndaririkana nake nyendeirie kwarĩrĩ Wednesday ĩrĩa gũtanahingwo akĩnyendeiria njohi ĩrĩa amenyaga nĩ burati woka he Ngai ũrĩ mũgonyoku ta mĩtarakwa ya rembano noguo kũrũngara Ngai nĩ mũrũngarũ nĩekwenda ndũrũngarũ nayo thĩ nĩ mĩgarũ nokĩo twagonyokire na woka harĩ Ngai wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku ta mĩtarakwa ya rembano noguo kũrũngara ngorota totaga nawe iriango inanga koinera gethie gocera togathie nawe twani mwandwa na wandiga iriangorota totaga nawe iriango inanga koinera gethie gocera
Ndakuhethina Johnny Mukiria nguku na nyarario Ndakaeku murora iguru Hindi nigoka nyokerira Ugakiroguo wite maizori Ukarira ndonyone Hindi nigoka na nyokerira Ukanjetha ndonyone Ukanjetha na ndonyone Kelirero chine ndorete ari muru Thiere muru ngamwana na maitho Kana kinyare muru gechukero kiambathi Kiona enda rongie mukera-ine Mwere wakwa wothe niwendire kuinaina Kuma njuere ciakwa nacio nĩ njainainire Ona icimeraga ngingo nacio nĩ njainainire Ona ici cia njegeke nacio nĩ ikũrũka Ona ici cia gĩthũri onacio nĩ ikũrũka ika Ona ici cia mũkonyo nacio nĩ ikaikũrũka Ona ici cia mũkama nacio ikaikũrũka Ora na gwitũ Taririkana rĩrĩa twaragia nawe warĩ kairĩtu kanini mũno waigire ndũkandiga na niĩ ndigagũtiga kũraya na gwitũ ĩtini we mwendwa waririkana rĩrĩa twaragia nawe ngui cia gĩcagi gĩkũgaga ndokandiga na niĩ ndigagũtiga kũraya na gwitũ ĩtini
Ore tokiwa njoke nyuma Toiguithaneria wendo yo witũ twĩkĩre mũkonde Mandaria itaingĩte Ndaraire ndorete igũrũ Ngĩtara mĩitĩrĩro Ngũcandari njokete gwaku Ndaraire ta maitũ waika Ndarinda imire nyere tanda ikomithi otuku Ngaya matanto ya mbere nĩguo ndigathokia kĩrĩko Mandaria itaingĩte Ndaraire ndorete igũrũ Ngĩtara mĩitĩrĩro Ngũcandari njũkĩte gwaku Ndaraire ta maitũ waika Kao ananu Dirwane o chungu sandali na kegembe geitaiteke Mandaria itaingite Ndaraire ndorete iguru Ngĩtara mĩitĩrĩro Chungu sandali njokete gwaku Ndaraire ta maitũ waika Ciare kavanti ngĩmenya nĩ wandaire Mandaria itaingĩte Ndaraire ndorete igũrũ Ngĩtara mĩitĩrĩro Ngũcandari njũkĩte gwaku Ndaraire ta maitũ waika Mandaria itaingĩte Ndaraire ndorete igũrũ Ngĩtara mĩitĩrĩro Ngũcandari njũkĩte gwaku Ndaraire ta maitũ waika Ngwĩraga mũrata waku Karinga thengio koiga ndũmũĩ Kanjĩra atĩ nĩ itherũ mũri Ateire itherũ na mbĩa yakwa Ndũgĩũke wone marũa Mbica iria wanaũrwo cia wendo Ndũgĩũke wone teno mũrĩ nyũmba Kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Rĩrĩa mwathiĩte nake na ikuru Mwĩraga atĩ nĩũkũmũhikia Gĩthiĩ nake gĩthumo na ngĩmenya Oko kĩnjĩra tũire rũmande Ndũgĩũke wone marũa Ica iria wanaũrwo cia wendo Ndũgĩũke wone teno mũrĩ nyũmba Kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku
amwathiete nake Mombatha erirwo nĩ kanyoni nĩ muono akanyereka inagio nĩ mwene gũtikĩrĩ njamba ya mwero mwe ndũgĩũke one maru bicha iria wanahũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku kanyoni nĩ muono rĩa mathiĩte nake gĩtengera kĩrĩa mbaru na cia thenge ona hau niĩ ngĩkururĩra ũrĩa mwakomire niĩ nĩ njũĩ ndũgĩũke one marũa ica iria wanahũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba kĩrĩa mĩena cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba tarĩ nguo na gũtiarĩ mũndũ ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ĩyo mwaingatĩte wocimeni ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba nugagata kwarugĩtwo wathekio nĩ kĩithe ndirakũrĩha mburarĩ mũndũ ndathekaga aroretwo nĩ kamera ona kĩrĩa kĩrandigia tũrarĩhwo mirioni rĩu thiginire na no ndĩraina rĩu nĩ kũragia karĩ ũtangĩũka wĩine igĩrĩ karĩ na kwenda gwaku ona koti ũguo ũkĩmera matũhure thigino ĩno serious kana ũkena kanyamũ karĩa kahuri kana were andũ aya na mbere harĩa 0746 mũndũ aigue tha mama rĩu gathithino kau nĩ kũrĩa getagwo karĩa gaceke ĩni na nĩko karehaga kamũruke karĩa gathithino kau ũrona kana koguo kana ũndehere ngathĩti yes twathiaga na maigoya kũrĩa in the ore mwepa kana no kinde wambĩrĩrie na kĩrĩa mũndũ wambagĩrĩrie na rĩu rĩ tũkiuge atĩa ithuĩ agĩkorwo mũnini mwĩrĩ rĩ akambia haja uga andũ matũhũre thigino kusha rĩu andũ gũkĩhura gathithino no kinya tũkĩhure gathithino okoti ũguo rĩ ũnengere gacibu na nĩwona ni andũ rĩ kenya mwĩke gĩcuhĩte kana ũrenga thĩti kana thĩke atĩrĩ karora yes ũkĩrore rĩu rĩ ona tũtiarĩ na koja wekaga tũtigwĩtĩkĩra ndũgĩthome namba kana njĩke atĩ makĩona akĩrĩma nĩguo ndĩrera mwĩroreri no nginya gathithino tũhure 0746690934 namba ĩyo ĩgĩcicio-inĩ gĩa TV yaku tũteithie kũhura gathithino tafadhali ciana ciambĩrĩrie kũhũndũrwo mama na mweri ũyũ mwerũ na ciana ciambĩrĩrie gũtũmwo igĩre mĩgate ona kwenda mĩgate igĩre rĩu ya kũhaka ya kũmatia kana ineo thimũ na iregwo kĩrĩa password yes makerorere nyĩmbo cia kuri ta Mrs Millionaire na Millionaire rĩ ndakĩona ona ndakĩona nĩ marauga atĩrĩrĩ gathithino nĩ kahurwo wega angĩkorwo nĩ Mr na Mrs yes matiga gwĩka ũrĩa megwĩkaga moka gũkũ Gĩkũyũ maramenya haha yes haha nĩ hekuma kaundu I tell you no hati kuma kaundu nĩ hekuma nĩguo mama mwĩroreri ithe ndimwĩtaga sweet besto tafadhali chezeni kama nyinyi
guku gwa Gikuyu TV ona akakiona twagire gukorwo tukiriha mbiro 2-3 na nigetha tucokererie koguo onawe mwiroreri ndugituteithie kuriha mbiro tafadhali na nituracokereria ukwenda koinire kariku ukwenda ruriku ukwenda gucanjamurwo na ruriku koguo turamba kuriha mbiro 2-3 nituracokereria guku gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tabarira ni ya haha kwa haha muthenya wa Saturday weekend edition na tariki 1 August twina Mike Roa Mike Ngozi tugikirie tena no amenya nikora ona soti wewe uti kodo gutari soti kijora gukuhuri utingia ho soti ina soti ni akugaraga baki kau ne ka soti ka soprano Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu mwiroreri wa Gikuyu TV guku no mwago kwagira happy new month na gagikiona gitonga ni gia gikinya hallelujah ekirite thuti no kai reke ndikarie muno horo wa ekirite thuti taiti biu taiti atiriri andu Ngai Roa we niwe hari okundumite na ndakinyia kiriko nikio ndacoka umuthi tariki 1 yes ni mweri mweru biu no nginya kageria Ngai na njira ciothe ndungikira inya tho arafu urenda irathimo cia thuti it is and koguo nikio ndekiro ona ihoya rira ndireka ni an official prayer to my God bwana asifiwe kanisa ini uria ndiragukuite uraguite wana na ngikorwo hihi uguo wina thuti no guo kugia na irathimo hallelujah akamayo wanyu uria tumaga good no he mundu ajariria uru muno haha thi anjira ati thuti ne tumitwo na matiru ya giti munene no hane kuri ona thina tigiti ta ni gitigiria gia tene na rikoro ni giki kia riu kiria gia tuma nguiguire thari ukuirite woka na thuti iyo ri wariria andu gutuika milione ndu bacoke wone ukihingirwo nyumba riu ni uyu riu ni wena ki riu we kuna ndirodi to ni arakuona micro by the way ndirodi arakuona etaririo ukinya riu uthiana nduthi ri ngui ati amenyonga tai tai iria cia twendi aria ribaruri ai tare nginya uria bathi reke gutwenderia guoya muthuri no kio igitwo ni sugar mami twenderie kindu kingi guoya ndurendio ni turenderio muka we thio geki ate na hau takana kau uyu no takaga bebe-ini geithia mwiroreri o handu hothe ungikorwo ri thengio ni ndoka ki official style ne ngwe agukana kinyatha ndogareke nani njejie na ngumenya all that glitters is around gutengerete kuna na andu a farmhold ventures oh yes na andu ni matwarwo migunda-ini makone migunda koguo next time magibanga twakune namba ukahura ngari ciurite ta 5 niguo mathie kuna migunda riu no ni ngunda ndatwara andu mena thuti yes na ndekera thuti weekend ti kawaida koguo no ni Steve Njogu kigonyi wa shosho uyu akogonya mwena uyu tukagonyora mwena uyu na kogaka kameji gakamenya ithuĩ nĩ ithuĩ ene mũgũnda nakio muthe nakio muthe baigo kamiji nakio muthe ni aratiga statement aratiga ndauga ĩno nĩ miji ithuĩ nĩ ithuĩ ene mũgũnda nakio muthe nĩ atheke biũ mwiroreri
thank you muno ni wendo mwingi uria wi kuo social media roa andu ni makenetio niwe muno makiria na ngagikorwo ngiona to gukenio no nginya tari Steve no tuike kaundu cheza kama ni rona na mbere iharia we ni murathieka undu wa kamera ni kuhera kuhera ona tutire na bata nawe ithuĩ tuna batara kurora na mbeo ĩ hau kamera-inĩ tondu kamera tiwe na mbeo ngwiciria hau ni undu wa one gwika wega ni wewe ika ogere mwena wa 07 no gogekwo ni muthwa 07218900 0746 0746 yes 690 934 ucoke thimu-inĩ yaku ini waigira thimu-inĩ yaku weke uria ini ni horo wa ma oguo tuiguira tha noguo kuiguirwo ni mwathani haleluya akorwo ndukwenda mwathani akuiguira tha mweri mweru ithuĩ tũrĩ o ciana cia atumia roa ukora muthuri ta uyu athia komba thuti acoka oya tai ekira aitarĩ nginya hure bathi ngaire na mana no ona nginya ena aciari ake ndacothĩrĩria kĩratũ rĩ nĩta kĩrathi gĩkiumaga otherwise reke tũcokererie rwĩmbo atĩrĩrĩ andũ a Ngai kĩratũ gĩaku nĩkĩo kĩratũmakia nĩ kĩaũ twĩre tu tũtigũkũria suti kama kĩu nĩ kĩaũ gĩkĩ nona kadi ĩraikara hau maĩ mahiũ wagĩra Mombasa Road mwena ũyũ wa Rũai hau Runda gĩtĩkĩra rĩngĩ gũka handũ hakuhĩ na ũtangĩkĩra ũrĩa wĩhumbaga na mĩaka yaku mũthuri agĩkorwo aria ũhoro wa mũgũnda nĩ mekũigua tacokerwo hau ha mũgũnda andũ a Farm Hall Ventures nĩ mũratũma ngekĩra thuthi gwĩ Saturday andũ maranjĩta kadi ya insurance nyuma kwendia tũmĩgũnda na andũ nĩ maragũra na Rũa nĩ tũgũkwĩra harĩa mĩgũnda ĩyo ngwĩciria KRM nĩ akorwo akwĩra we nĩ ũrĩ indo nĩ harĩ mũgũnda wa 6 kilometers off Kangundo Road kwĩna thitima kwĩna barabara kwĩna nginya maũndũ macio mathe kwĩna maĩ Rũa 6 kilometers off ũgĩthiĩ na tala bas 6 nĩ ona nĩ kũringa pini watha ici nĩ kũrĩ andũ matwarwo mone mĩgũnda ĩyo na nĩ 50 by 100 na mĩgũnda ĩyo mwĩroreri ĩrendio 600,000 ũkamba ũkamanengera deposit ya 200,000 tu matarĩ maheni icio ingĩ 400,000 ta imagine ũrarĩha in a period of 1 year mwaka mũgima 400,000 yes andũ acio nĩ marakĩĩa mũndũ na kwĩna ready title deed na mũgũnda nĩ kĩndũ gĩtagwo freehold atĩ waneo kĩa gĩaku nĩ gwĩka kĩndũ gĩothe ũkwenda gwĩka na mũgũnda ũcio nĩ gwake nĩ gwakĩtwo aya ndũri ũyũ andũ magĩakĩte kwĩ maĩ nĩguo waiga hena maĩ kwĩna maĩ kwĩna nginya ati nĩ tawa marona naguo kwĩna kwĩna kĩrĩa thitima kwĩna electricity na mweri wĩkuo nĩ ndĩrawonire end month kũrarĩ na nyamũ ĩno ya aithĩramu ngari holiday ĩno ĩrarĩ kuo akorwo gũtirĩ thitima rĩ ũtekĩrĩte thitima rĩ kwamba kuona na mweri ũcio good awe wanga mweri nĩ mwega kwĩna maũndũ mothe koguo na wabici ciao ciĩ ha mangĩnyenda ndĩmainĩre rĩ kĩrĩa mbũri ya kĩrĩa ya thĩnji mbũri ya kĩrĩa ya akiri na korogi rĩ niĩ ndĩ haha Mr Vincent kanamba kau na Jerry Asheri tafadhali no twende karwimbo mwena ucio ithe tiguo hakiri biũ rĩu na mũndũ ũkahorĩa nĩ Jerry na namba ĩno 0700 667 992 ũgũthiĩ kahora mũthuri tiga ihenya 0700 667 992 ona kana yashiko nĩyo 0700 670 uhoro makiria guthoka kuria Ruiru town no ugerie kuria na kamugambo sexy wenda kuga nĩ kĩmugambo ati zero I tell you nikĩndĩra thigino andũ a Ngai nikĩndĩra tukasistino thigino guo gwĩcirĩtie rĩngĩ mũnene wa bũrũri nĩ ekũnyona azera mũthuri oi makũuoka na mũndũ ũyũ ta mũnene nĩ wa mĩtĩ nĩ njũĩ gokuga atĩrĩ andũ aya mahuana tarĩ ciana rĩ kĩrĩkia haha cia mĩgũnda rĩ kana mũndũ ũrĩa wĩna ciana rĩ agathiĩ agatũma kamwe gwa cuwe akangĩ kwa brother nĩ rũĩ ũrĩa ũhikĩtie sister ya mũrũ wa nyina na gukawe akangĩ agatũmwo ngo kwau mũgatigwo mwĩ wiki mwena mũkaguo mũrĩe rĩ twĩ hakuhĩ kwĩna nyĩmbo iria cia kĩrĩa cia Wagathoni Justin Bieber
na kothe rĩrĩ no tũngĩamba tũmeinĩre atĩrĩrĩ karwĩmbo keho ka mwathani harĩa ndutĩte latest. All right. Baby shark po tu duru duru, baby shark tu duru duru, baby shark. Mama shark tu duru duru, mama shark tu duru duru, mama shark. Baby shark tu duru duru, baby shark tu duru duru, baby shark. Rusia na thie. Oh, kau ciana citweherere. Ndikwenda gucoka. Koguo twathi handu hetagwo PG. Niĩ rĩ akanyuma kategore ya ciana tondu nona nĩ ndamaka. No ciana tafadhali. Wewe wĩrĩrĩ ndũrĩ mama ndũrĩ baba wewe tata shatu tata kwisha maneno kwisha tokeina rĩu shosho nduta ndutu ilimo cia karati na kũu nĩ ndutu shosho nduta ndutu nduta ũkĩitheria icio gĩtũtigĩre Mike Rua nyĩmbo ingĩ tũteithia ngoro na meciria rĩu arĩa megweterera nyĩmbo rĩu cia biũ rĩu nyĩmbo ũraigua nĩ nyĩmbo rĩu twĩ hakuhĩ rĩu kamũndũ gake kamĩmindaga nĩ agĩkuhĩrĩria mĩminda coka na gũkũ thutha na nyamũ ĩno ndagĩthomera mũrĩmo gũtuhinya mũno coka na gũkũ thutha na rũkerirĩria ndirĩ na nyama na kũu na nĩ maciana nĩ ciambĩirie gĩkome. Asante sana mũndũ gwĩtwo Henry Kivyo rakĩtira mkondani Ndanilio nekepiga na meru ngeritio nekerangi kĩu gĩa thao ona itamukaguĩte ngĩmũria gũcoka kũigua nĩ mũka wa kĩari aigĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩari yangoni viusaga rĩmwe na kĩari ngĩmekicio tũgwĩkoria kwarĩ na kĩari na niĩ na mang'ũrĩ ngoiga ii nĩ kĩari o ti kĩari. Rithagia tanduthi ya kũiyũ kũmumunywo matũ mũtwe na ngingo gĩkoni viusonia kĩnjĩ gakĩari ngĩnjio rugarĩ mwĩrĩ gĩgĩcuka na igĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩari yangoni viusaga rĩmwe na kĩari ngĩmekicio tũgwĩkoria kwarĩ na kĩari na niĩ na mang'ũrĩ ngoiga ii nĩ kĩari ti kĩari ũyũ nĩ rũa nĩ waigua Eddie Gathenge daktari mwenyewe wĩkĩũndũ ngĩrwo make kinyokue ona kũrĩaga mĩra gacuke ũtukũ kwĩna kĩho gũkiura mũgĩetho rugarĩ agagwĩ ta kĩari na igĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩari yangoni viusaga rĩmwe na kĩari ngĩmekicio tũgwĩkoria kwarĩ na kĩari na niĩ na mang'ũrĩ ngoiga ii nĩ kĩari no ti kĩa thiĩpate kwa mũruna na kĩoi ngũnyitĩrĩire wĩtoro wĩkong'o wagurumũka ngĩiguaga gĩta kĩhari na gĩconoko hau niĩ ngĩhoa ndaigĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩhari yangoni viusaga rĩmwe na kĩhari ngĩmekico tũgwĩkoria kwĩrĩ nĩ kĩhari na niĩ na mang'ũrĩ ngoiga ii nĩ kĩhari no ti kĩari we ndũkandange kĩo nĩ kĩari ndũkandange ũranjũria ciũria irĩkũ tuku kĩo nĩ kĩari no nĩ
ine kiarie irio cio tuko kwena maundu ma Ngai ombire otuko kwena kiheho gukiura tugietha rugari ukanji ta kiarie ti kiarie one ikĩndĩrutanĩrie ta gacaũ nyina gakĩonga kai imagine yohetwo mbia na Range Rover ũrũmĩrĩirio na kisi ndege-inĩ mũgĩkisi ũgatwarĩtwa rĩa mũndũ kanobuthe mahĩndĩ aigĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩarie nyangoniviucaga rĩmwe na kĩarie kĩmĩkicio tukwĩkoria kwari nĩ kĩarie na niĩ na mang'ore boiga nĩ kĩarie no ti kĩarie.
kathie mwandu areke ngutare uthune oyoi kiria ngwenda ni umenyerere ciana amwe nawe mwene mitugo miega iyo ni ochira ya mutimia wene ninge Abidjan ikundu kunene irio guku Afrika ciana ciakwa ndembekagira njira inene guonda memisi mwendo angamiroranga naguo hwaine ndembeigaga mutwe-ini tunyiagie waya mwemu Abidjan ikundu kunene irio guku Afrika
yakwa at least yone kindu getha thigino no yakwa Ngai athi uguo tu amigirie yukona guoko kwa Ngai pastor akwenda gwaku hallelujah na mbere omicokere andu maigue tondu we ni ukuiguo eheria we mundu wa kamera na weherie mwiri ucio waku tutiravenda kanisa ya Bwana na tutanathi hau sana we kiarotara aritia kuga kiarotara wacoka kuhangi ta computer haya kanisa ya Bwana ni wega thuti ni itoma mundu akaheo gati hau mbere ya andu nona no hagete kia muhunjia guko ni kwa muhunjia mbere ya anduri ngiri haria he mundu wa kamera yes oni wewe tugitio ngiri haria gitiini kanisa ya Bwana narudia namba ya huyu mwanakodoo ambaye anafanya kazi ya Mungu yes inasomwa namna hii unaweza mpangusha jasho kwa njia yote ukiwa pale nyumbani ama popote umesimamisha gari uone Facebook live mama namba ni hii ambayo umepatiwa talanta ili akufurahishe kama uko nyumbani namba yake ni 0746 690 alafu 934 iko pale kwa runinga yako 0746 690 934 ni namba iliyo pale kwa mitandao yako kwa hivyo unafanya kama wewe na ndina mundu ginya weka kiundu wa Mike Banda KE etagwo Dog Dax ajirore thimo yaku ena matano aliana gikuyu thoma ritwa ri wega mundu cio ni ekagiko areta Mike Banda nkadendagia matunda etagwo Mike Banda na hari ugithi online omone ni at least mundu to cio ri ukamuricognize oh yes na mundu cio ri ona ino tari mundu angeruta ngiri 10 ni umwire atiriri yes igukoro akenina corona ri yomona milioni fagi ataramenya kuria hallelujah yes yes eno auga 527 cent to Michael Gashosha ona dimenya marito maku Ngai wa matu Ngai riu ekogwe Gashosha ni gwithomera message ake Ngai no niho oh yes weka ndaitagwo gathambu na kuria kasarani arauga we magwite nyumba na family yothe tugayanie session okay kuma hauri twambiririe nyimbo iria ri ciambiriki warikia mahunjio manyu twambiririe nyimbo ciambiriki niguo athuri aria riu aburi na magathaka tao I tell you niona nionea tumainire nyimbo iria imegie na iria riu cia hau kamera mbere tuke ngogoyo na nyimbo iria itari njega muno tete ni njoru no hariri aide muthuri upcoming ngero iboro wako wai uthia atiriri nenda mweta muke muone how we do mukione uria twikaga mutekuigua kawiru riu cile cio cia rika riaku woi atiriri horo waku kare mundu na hari ukundumite ni nguhura thimu ndimere matigeke uguo na ume thutha wakwa Roa na milionea niwe wangeni aranjira atiriri ati na imagine Roa akiwa amevalia hiyo suti ya Njogu ndio niwe wathukio horo riu otherwise tunaendelea vizuri milionea kaka undu cheza kama wewe we ati wekete atia ekirete thutite yakure yes anadhigino ya dakonjuraga doka numero atafadhali mundu ngiko wina gacuba no andehere thikia othuhude ndeto mundu ngikorwo na kabuyu arenge haja haha we kinyagia house Steve re reke tuone aria makinyite guko John Kenganga haya Roa uma kana tweherie namba TV-ini cagura maundu ni mere thank you muno makiria Henry Kibera akijira register iko tayari iko ready na gagikiona masika boom mundu ugwitwo Francis Gashukia na mundu ugwitwo Esther Karaja wa gwa Kairo Brown Master I see you Seka Junior mundu ugwitwo Magi K na hamwe na Queen ya Kim Kevin Kings I see you Frank na gagikiona Favor Kamwe akondani ndani sana mundu ugwitwo Sonia mundu ugwitwo Rahab Karembo hamwe na Kemudi wa Mirori mna chake na gagikiona Henry Kibe urajira register eho ya shareholders a Facebook o hamwe na Sweet Bestos
ndio kana Steve uguthoma Sweet Besto kana uguthoma mwena wa shareholders ona ngwamba guthie straight ni nguthoma haria kundigeria haria ngugutigeria ndina thutithiragia muno ino ni aiteo all right kireke ngiambiririe na Sweet Bestos kwa Queen ya Kim Gracie wa Naivasha Joseph Kim Noni De Karofia Sonia Triza Sweetheart Mso Esther Gakuru Gosho wa Home wa Gatanga. Thank you so much Tayo Dante Masharia wa Jage Mudoweto DJ Lefty 254 Joseph Kerito 001 Leila Mudoweto Henry Kibe Liz Shicks Munene Morasta Alice Njegage Fefe Ben Jenga Sidai Morevi Gracie Mary Amayeye Mudoweto Sami wa Hell's Gate Shiro Raz Mwangi wa Garege Tao Jemo Ugatogo Jose wa Juja Mudoweto wa Home wa Gatanga Muraya Triple M akiwa Kikuyu Zakayo Shege wa Kagada Mware wa Kabera Rose Mweneka Gema Mudoweto Kagodho wa Hadege 254 Prince Franco Watash. Thank you so much Yeshuru Wakahoa Raini ohamwe na manager Muriama na gagikiona engineer John Mwaniki the neri amagitikite register kabisa ya Sweet Bestos gikiotho shareholders igiriro kuguguo shareholders Facebook leo shio kutoka hapo. Hallelujah kanisa. Oh yes. Tunaanza neno kutoka hapo juu. Treasure Sweetheart hena Henry Kibe hena Sarafina Legs mama yo Esther Dhadhi hena Broa Pipeline Queen ya Kimu Maureen Gau hena Liz Shicks hena Gatheru Joel Moraya akiwa Kikuyu hena Josikim hena Grace Mbogo hena Diana Njagi hena Winnie Moirore hena Nyakid na Mogai wa Joroge hena Vero Dixon hena Hana Joki hena Susan Wanjiru hena Gracie wa Naivasha hako koge wa Home wa Gatanga hena Tayo Dante hena Esther Gakoro Kango Chong hena Shiro Tracy hena Joroge John hena Kamau Tiger hena Nancy Karaoke Susan Washuka Ken Mugo Msoka Mam Esther Karaja wa Cairo hena Munene Murasta hena Sonia na toe muji turathi okay weekend hena Samiwa Hell's Gate Kezi wa kwa Ben hena Jekins Mwagi wa kwa Ben hena Juliet Joyous hena Tayo Dante hena Abraham Jr. the King na hena Jamo Bridge. I tell you ashionio shareholders na toe muji twa weekend yo ni oguo tohana roa ekirite thuti ino yakwa mani doge tini ndauga aria ina millionaire na Mrs millionaire ukaone message njega withomera haha ucio no Alex wa Jamii Pishori arauga watching bro geithia my friend roa muno mwire arore thimo yake mutikahote mouma hau harwa igwo horo cio ruego koguo kwa ndoine ni gucuthiriria urocio yes mundu ugwitwo Eddie Gathenge daktari mwenyewe Gaina marĩtwa maingĩ na Gaina akoragwo Gaina wama kane Gaina gira Jesu wa ni egũgĩkorwo agĩtwĩra daktari na yegũka gũkũ ica ikuhĩ. Good. We miss him here. He's a good person. A very very good person. Yes. Agakĩnjĩra ĩrarũa nĩ ndamũtũmĩra ciringi 10 magathenge angĩkorwo ti 10 ya mbeca ciragweteka ngiri 10. I don't know. Ciringi 10 ona ti cia kũruta. Asa no ninge hatire kindu kiru no gifungo. Oi. 10 kobore igire mundu mugima fioni kada turahe sifa mwingi hapa alafu na tuma 10. Daktari wanachezanga kama wao. No nejo hiyo 10 inaweza kuwa ni ngiri 10. Na dena dome na Korea Ruiru Greens. All my family brothers na all the meko na chairman. Oh yes. Maruga show ya kanete o maruga roa no kumaruta ara maruta roa me mucie. Na hena adokuma international areas. Hena Beth Arona from Missouri. Thank you. And all my other people from the United States of America. Hena Ben Wanjui ore wagufundithirie ajira ngugeithie. Thank you. Aikarite thi na family. Salimika. Makwiroreire every person any. Magimaish akakiuga hi girl, say hi to Steve. Na akageithia micro akacoka akauga hiyo guitar iko loud and clear. Sawa, big up to Sue Karogeshero o hamwe na Jemo Sharago. Thank you so much. Gagekiona tugukiamba guikiria ona Junior wa Githogoro na mundu gwitwo Njuguna wa Ruthuri Naomi. Show akakiuga ni njega muno geithiria Mike micro muno makeria kogo gakihoka mambo yako sambamba iko fit kabisa Gathambo anakusalimia Githesha wa Ithaka liene
arauga gwakanite mwaki aratheka na family ambari gani sonjo sana gathambo sonjo ni sonjo mena wa mbete na Devi Kamoini Njoju wa A+ niwe manager, thank you. Ata Mashere the king, yes, na gathe wa Njeri wakondani amwasalimu sa twae nake handoira no ginyoto ire ndaga kwiturwa ndina thutire ndina kenyatha ngauga atia tulikuwa na huyo mtu wa nguvu 0746 690 yes 934 tafadhali tuma o kanyamu yes igirira kanyamu Alex wa jamii pishori ni aikia kanyamu koguo igirira ciaku hau no rewe ugatutumira message tugekora horo cio wira tugagithoma yes na hikada itagwo Dagi Dagi ni waratuthodekera ga poster karia niguo etagwo Dagi arauga ni agwikia kindu ni undu wa nginya ugo kuhana Dagi thank you from at Ease Entertainment augera poster njagari ukaria nake na makombe auga ni sete iko poa iko fiti sana ndiendete muno makiria koguo nitugukiamba guikiria oro hanini na nituracokereria rwimbo no turathi na mbere na ruo ririkana streaming Facebook live mwena wa MC Rosemary Karey KRM Duchess ona mwena wa Mike Rowa ona mwena wa Steve Njogu Kigonyi wa my grandmother. I tell you tunarejea Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu muyo dotoro niki ureo dotora ona mundu ena thuti nona nginya ku dance ugacenjia atiriri ndorathi ati uguo ta ici cia thaici ukahora uguo ona we hando na kagaro no gakuoneka uge I love that guy I feel that guy I feel moyo ndotoro of that man ni uhoro waku ni kwega fio no ti hindi gwakia aya tuithirie maikio muthi tutigeithanitie by the way how are you na nikio muthi utanjirite ekara ni hondoretie maitho digietereire muno nikio ndirakugeithia tari hindi twagiuka yes you look amazing as you should na tomara shito no tore gwiraga you are smelling of ice, wind and freedom. If beauty was a weapon you could be labeled armed and dangerous niguo dekeria hau tukinyie hau good na no menya umuthi ni muthenya wa National Girlfriend Day no menya guo ni kuga atia ni na gikuyu ni kuga atia national muthenya National Girlfriend Day agikorwo we mwiritu we hau na mana nduri weo na profile picture nduri ureo na status nduri ureo na Facebook upostitwo tafadhali juu ambao tuko single turi ingi acha kera mdogo thukia micii ni hari andu hii no tokorwo ni bando guthira kana kuriganirwo niki kuriganirwo uguo ono kiriganagirwo mithenya iri ingi utheri muthenya ta wa umuthi ni ukite na muthungu na ndi mugikuyu ni gwakwa gikaruma nyambo turagethi na mbere mwiroreri haha kwa haha na no wega ngagikorwo ngiendithiria airetu wenzangu happy National Girlfriend Day na ngamutabura na njira ya mwanya muno makiria due to public demand ona niguo ngwenda gukwira ni muthenya wa ladies hena andu haha hena andu kuma Ruiru Greens andu marauga munaweza extend hiyo Mugithi mupikanishe kabisa haya no maroria guku andu moritie yes makoria good na ithe tukamera atiriri tume extend ala ithaa ringi na ringi nginya thaa cigana thaa kenda saa 9 gwe Saturday koguo mibango ira tuma nayo nawe na andu acio ngi twamba twakanja ni undu waku ni gutinia kurenga nikio ngwiraga ndi na thuti roho okaga uguo it is an official meeting bwana asifiwe sana kanisa na kanisa ya Mungu ukiwa nyumbani ama popote ulipo yes tuko hapa na uwepo wa Bwana agana no huje no kaidi gwiciria no ukorwo na ashirika no ngoro muthuri ucio ni maguta ni we ngwire kaundu kamwe kurutira Ngai wira to nginya uhunjie no korwo uma haha ni uthiaga ugaikara ugathikiriria andu no kamahe kuhotana kana kama encourage no aruta wira wa Ngai na ni wathi ugakora mundu tao ni ki ukamuteithia ukamwira usijali kesho kutakuwa kuzuri ukoragwo uruta wira wa Ngai to nginya uhunjie he mundu hunjagia atangihota kuina tawe uri urathimaga andu na nyimbo ni uguo nona ni uguo igua ni ndira no wega tukigeithie maguta Bishop Jeremiah Waweru kabisa hallelujah na ni wa Church of the Lord Christians my fellow pastor no did the upcoming ke goro ine theinie
no muthuri ucio akihunjagia wega biũ wega muno ona tugagikorwo tuki extend geithi kwi ashirika othe kabisa a church of the Lord Christians. Hallelujah. Niguo Baba uwabariki muthenya wa kanitha ni no tukimenya niko tugugithie no tuikare online Roani athia kanitha by the way ni agutwira tondu ni ndirenda twite oro riu no tutana mwitanga kiona Hiram Kanambode akondani mwari wa gabera mundu gitwo gicurua kahua raini gikorwo ngiona mundu ugwitwo Sakim pianist urakinjira ati hello watu wangu show iko moto salimia Mike sana ni wa kwetu shads Roani agutwikira oro ni ari gicagi Roana ke maundu maingi ndakikiaga Junior wa Githogoro agakiuga ira Rua alright ndakiona ndumiriri yaku koguo kou marauga atia hihi Hello Gikuyu TV namba kukugerera namba 0721 89311 Hello Gikuyu TV, I'm Sam in Pipeline Nairobi. Have been your fan for a long time. Thank you. Mnafanya kazi mzuri sana. Asante. Heno Geharoga Frezi, simpatie mic mzuri kama hizo zenyu hasikiki vizuri hapa. Tokoroni wa hado hena network error. Tutaangalia maneno. Check. Kako hakare ambia Roa atoinere kimud kia kimud. Salimia Baba Fasto akiwa Kagwathe Gakuyu 77. Alright. Heno Geha orauga leo show iko on hit, iko on fire mbaya. It's a new month. Yeah, Peter from Kite, Better Apartments. Steve Vanga Suti Weekend matukaniro. Naona dena fan base ya dhuti. Chunga Roa ako so lively and full of energy. Oh yes. Of course. Nini wakiona riri kundu guku kwina kindu ta keyboard ino. Yes. Kwina kindu ta microphone ici turatumira. Ona ginya logistics ya kure machine cio ginya guku. I tell you. Aria me mucini ithwe marona torogamete no ngioka guku production ginya pick up we guku thi. Generator standby nego thitima cingiura ndukaimwo kindu giaku kiega. Machine ta icio the na ngari icio cina nduta atandatu ni undu wa gufokera gubanga. Niguo. It is a lot by the time egokinyira hau hothe ukiri. I tell you. Koguo ungihota utoguo Bishop Eka. Ni auga ni akena muno na ni athaka na ka message kali ketho ringi. Yes. Watu wa Mungu ninawaambia kama kawaida hiyo namba ndio tunasimama nayo na kazi ya Bwana. Kwa hivyo nakuomba ukiwa mahali kama unataka useme amen unaposhika simu yako alafu ushikane na sisi. Hurado thigino ino talent nega yotohete and we eat from it nisho sitago gifts. If you gift this job na kega gakurikana 0746690934 Shokera origi 0746690934 Gifugu mugwanja inya ithathatu kenda gifugu kenda ithatu inya na no wega ugikorwo ugitwariria na njira ya mwanya na umuthi Steve ni agikorwo agicuthiriria kwa 0721 8903111 nyita tablet iyo mdosi wito nake ni Roa aroro ino no ikie auge ni microphone ya kuwa atiriri mask thiko ci turerirwo cirekirwo ku mask na kioyo turerirwo cirekirwo ku Roa teka wega ituthie mweno uri na ngita Roa ena mask nawe tunyite kiria andu maraithiria okay baba ona arona njira ona KRM ndakanio riri au wagweta Bishop ri Bishop no nyende atiri yes Bishop ri rucio ri yes koko ngiuma ri Bishop ajite rucio kanitha-ini gwake alright gatongoria praise and worship ndonekana hihi no gukiagagire mwena ucio tondu guku tacokera handu hau ringi Bishop ni uraigwa no na mwana kondo mwingine Bishop wa weru tondu nawe ni njui wina maguta maingi no nyende tu oya na nie uheto maguta tunini tondu guku ndirona ka kurathie gukiumaga riu rucio ri njuke nie hunjie we uke haha uini uguo ndiraina Danie njuke gwaku rucio kanitha-ini na ni hunjio guo rahunjia okorwo ta riri for example okorwo ta rwimbo ta kiarie yes ngoya bible teno kaiga tuguthoma mekari Roa inyanya niguo muhari wa kamuruke igere muhari wa mbere ginya wa 18
no makiuga atĩrĩ makiuga atĩ ndugu ndaigĩtwo nĩ cuga mami mũka wakĩarie ngĩmĩkici ũtukũ ngĩmĩkici ĩkĩũria haya nĩkĩarie nao magĩcokia nĩkĩarie no ti kĩarie kĩo nĩ kĩega mũhari ũngĩ wa kamũrukĩ nako kamũrukĩ karĩa gatũmire niĩ make kamũrukĩ karĩa gatũmire niĩ hĩnje ngĩamba kwĩyũria kaĩ ũtethambaga kũngita gũkũ no cio na ngita tondũ mũhunjia rĩu no cio ũrenda nyende atĩrĩrĩ andũ arĩa mona no nduĩke bishop kanyamũ karĩ tũtikarĩte wega na nĩkĩo tũkire haha kwĩganithia na mahunjio na tũtirahoteke njoe ngita na mũndũ ũrĩa ũgwĩka wega no tũgũtangatha haha no kinya nĩ wega bishop wa werũ nĩ ũguo weka hau ciaima Ngai agũcokerie o gwĩgua mahoya mũtirĩ mahoya manini na manene. Oh yes, hallelujah. Oh yes, Steve, no igua hau ati haria ciauma cicoke ho ngatho muno makiria ni wendo muingi tuonete haha kwa haha na ni undu wa wendo ri na ni undu wa gukena ri because of happiness no menya ira kurakiri thiguku umuthi ti mweri mweru gutenderia tukiambiriria in style kabisa na nikio micro wa ego kuchezeni kama nyinyi streaming live Gikuyu television mwena wa MC Rosemary Karey KRM ona Rosemary Karey page pamoja na Steve Njoju Kigonyi wa shosho ona gigira mwena wa micro utatupata loud and clear kabisa micro ara kenyambe gugeithie ni mundu akugeithia ni nguriganirwo nawe gathenge ni ukunjirite ni uguikia mbeca daktari gathenge tondu naikia no nyende Ngai ateithie tondu ndiramenya wi kwa kiria maratathi ugicabithia maratathi ma wira waku riu kou ri no nyende o kou ri kwa maratathi mau Ngai ateithie mbeca icio wi nacio akorwo kunjikia igikinya rucio wikore nduri ukorwo no wicirie no mara kama wewe ndakinya gwitũ kangĩma nĩndathondekire cai andũ arĩa matangĩakinyire Nyeri arĩa akũrũ na arĩa anini makĩmenye mũhiki mũndũ mũgĩ gayaga tanakũra mbũri ciathĩnjĩirwo thome njohi igĩkiĩrwo nyũmba nacio ngũkũ ciaikagwo na mĩcakwe narĩo ihiga na thĩo ciaragia na mwere ikũmi-inĩ cia mũkarĩ irĩagwo na mambura mwendwa wakwa nĩamakire nĩ andũ arĩa mokite cai kang'eina nyakĩnyua no mweretho ũhiki-inĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũ ithiĩ Nyeri tũkũmĩnyue rĩngĩ twĩthambe nayo njohi ĩtanekĩrwo ũkĩ maitũ agĩũka teng'erete agĩtũria kana twĩna marũa mahendi meni tondũ gwatuĩka nĩ muma tũranyu na thigari cia waiti na irĩ njĩra na thigari cia waiti na irĩ njĩra karĩ na thigari cia waiti-inĩ na toria bishop akiuga ũtua ukiuga atĩa bishop na thigari cia waiti na irĩ njĩra hallelujah hallelujah
Uguo nĩ kuga atĩ na Gĩthũngũ. Na thigari cia waiti ugikori wi haria kanitha-inĩ ri mundu okia kwire na thigari cia waiti na ire njira uge na Gĩthũngũ we nĩ ũrataũra nĩ ũrĩa rĩu kanitha kwanyu mundu no kinya taũre ukiuga atĩa? Naomba tena wimbe hapo nirudie. Na thigari cia waiti na ire njira uga na Gĩthũngũ. And the policemen of Gatina. And the policemen of the battles are on the way. There is I was kept by a sugar mom. Mka wa Kiarie. She confused me once in a while with this young man Kiarie. Then I kissed her at night. And I asked, the sugar mommy asked, is this Kiarie? And me roar with a lot of stubbornness, with haggardiness. He returned the conversation. Yes, with a confused body and an ugly voice, he said, yes. Yeah. It is Kiarie. It is Kiarie. It is Kiarie. Thank you. Thank you, Nairobi. That was my time.
Amombene achoka konjeraro igana na moikyo onanga koro mwenda thioga dhorombe jae ele kogeri diangero Amombene achoka konjeraro igana na moikyo onanga koro mwenda thioga dhorombe jae ele kogeri diangero Siruba nandoka hena bundera wetia kendo ndera menya ndungiaga Koro ya kwarua neago ire nae Kora wondali uguo nondithaga mundu hekamwe Hekapasi potiga kukamwe njulie nyumba hekamwe Potiga kukamwe njulie nyumba Kuone ire nyire Rore mohikine Mwone ire tuanega noe mware makiria Kioria toni kioria Noe noyo Ngare confused no are mohiki hekamwe Potiga kukamwe njulie nyumba hekamwe Hekapasi potiga kukamwe njulie nyumba Wale mwike pamu kana moiki Jure kunduruta ala moiki Aena gia magego Akenga gethidi Gethuri gia kumane kia gana Nierua hekamwe Hekapasi potiga kukamwe njulie nyumba Give me one, you give me one Give me one passport I hang in my house Getoma kehe Gethie kioria kana ware na muthe Ihe iria pane Keu kiare pane Githithogo thania ndeto kinyo Githeka hekamwe Hekapasi potiga kukamwe njulie nyumba hekamwe Hekapasi potiga kukamwe njulie nyumba Hekamwe Hekapasi
thuria ria kuririma arenda kindu naratinda kiririma arenda kiria naratinda gitia kiria kanunu wa tondo agucagia wewe oria ngwendaga kuga ndikuga ndi TV ndiraigua njekete ati hi mundu wina kiria o maya ni ahe kiria ndiraigua ngienda kiria tondu nirigite kiria ndiraigua ataki no ngue anginyuma ndiraigua ngienda ndiraigua ngienda kiria wangi menwo ni athuria ria kuririma arenda kindu ni aratinda kiririma aranunu hana aratinda gitia kiria girekera ikore ngiagucagia hone ndiraigua njekete ati hi mundu wina kiria o maya ni aheke ndiraigua ngienda kiria tondu nirigite kiria ndiraigua ndina taki no ngue anginyuma kiria ndiraigua ngienda ndiraigua ngienda kiria endingetekera kwehinyiriria ngionaga twende mutige mukire indo ndirima abanjoragwo ni giconoko ngitia indo wina more ngeno magirie ngwe ndiraigua njekete ati hi ndiraigua njekete ati hi ndiraigua njekete ati hi mundu wina kiria o maya ni ahe kiria ndiraigua ngienda kiria tondu ndirigite kiria ndiraigua ndina taki no ngue anginyuma kiria ndiraigua ngienda ndiraigua ngienda kiria enjenga kia nduthine ke mundu kia nainai indo cia kuria ndangihoya no nainai na ati nini enjenga kia nduthine ke mundu kia nainai indo cia kuria ndangihoya no nainai darasi specify kiria arenda no nainai nie ndieohaga kindu ndenda no gwitia ndiraigua njekete ati hi ndiraigua njekete ati nginya karembo ndingita ndiraigua njekete ati 1 2 3 chabara chwa hi ugiaga bohi niki tauga ringi 1 2 3 basi 1 2 3 chabara 4 riu no wamenya riu wikite ati gekete ati hi no kinyo rute maitho riu magwika ati hi ruta maitho mau ta ndora nyone maitho maku niguo ana kai mundu ena thire tukiuge ati ithui magai kariokite ni asadi magai koja gekiko kirachiraga rikoja rugasubire rukawekirithiri igwa nyingithiethi mani ona kigonyi ni amakire ndathi kina mene ukinya jamaa ya kamera wala rizikiti atireweka atiruakia gariwa ogwe kinyera da kamera ni kabaru kamera ni wekiririwa atiriri ndona andiki a mohoro maikarite uguo sheba matutamburukirie mohoro ma thaa 7 gakiona itigaritie ndagika nini nigetha ikihande no mohoro ni ndagika 15 uguo tucokererie riu na mururumo kamutangiuga ndi mathome ewe mwirutire umuthi mbeca icio irego ni andu a mohoro ri ciwe moko-inĩ maku mari moko-inĩ makwa akamwiria mohoro mathometwo kenyambe ndimuthomere namba yakwa ya gũikia kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo kĩũru no kĩng'ori
ona tugikunde mai namba yo ya neri yandikitwo aria pastor tamigweta na u pastor umbigweta na u pastor. Watu wa Mungu, ni kama kawaida ninavyowaambia, unapopanda mbegu nzuri hivyo ndivyo utapandua. Unachokipanda leo utavuna kesho. Je, kupitia kwa hii namba unaweza fanya nini? Tusimame na talanta 0746 690 934. Nitarudia tena 0746 690 934. I tell you. Watu wa Mungu, chezeni kama nyinyi. Chezeni kinyinyi. Twambe tuikirie oro hanini na nituracokereria ndugathiore mitambo. Mugithi no nginya tuine. Ithuĩ tutirega ni munyoteire. Nginya thaa cigana? Nginya thaa kenda. Thaa kenda mwiroreri. Na mundu gwitwo Dr. Eddie Gathenge aranjira ruwa Michael Gacusha mwire ni ndaikia. Atige makasiriko. Ni aikia koguo ithuĩ tuikirie. Ni aikia. Oh yes, koguo Steve. Yes. Ona tutiguthoma ndumiriri. Reke tuikirie andiki a mohoro matuthomere matumenyithie maria matinde makihanika na maria maragethi na mbere gukorwo makihanika. Tutigugicokereria ihinda ritari coho kabisa. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.